Hamaritwa njitagwo Nice Wanjeri wa Thuo na ndutaga wira wa guthaka mathako ma Ngerekano. Cukuru ndathire Komothai primary ya mbere ndathomire cukuru yetagwo Kibagare. A very funny name, Kibagare, na ikoragwo handu tutalari constituency. Na high school ngithie Komothai Girls. Kira gatumire nduike muthaki wa mithako ya Ngerekano ri kuma tene ni ndendaga ndiari thoni kurugama mbere ya andu, koguo ni ari kaundu kahuthu hari nie gukenia andu na miario yakwa. Awinjani ni inspire muno ni ndu wa mbere ari ndikuga ari nobody tondu ari handu no ndambite gukorwo ni amenyekanite kuigana no ria andu makimenyekanaga tumetaga ma celeb, ndatwikite celeb, no na riria atwikire wa gutwika celeb na agitwika wa kumenyekana ri ndari acenjia. Ndi muhiku na ndi na kaire tukamwe kana etagwo Natasha. Riria itari studio na itari set maingi riu ngikorwo ndi mutumia wa mundu no nginya ngikorwo ni family time na mamu wa mundu ko no nginya ngorwo na family time ya mwana wakwa. Wira wakwa mbere wari guthaka mathako maya mafuku maya ciana cia high school ithomaga metagwo set book. No per show kana per day ni ndakinyagirio ringi 700 kana 800. Andu ingi matioi de TV no nyonekane ndikoragwo ndina thoni, no ngemeet ma fans ni ndi thoni iria cia riri ni twageithania wi mwega no anjira ni wendete gibindi riu ngukwira atia na no njugire thengio Ngai akurathime. Ni ndi phobia mai maya nie mai makira please thaisi ona nigo ndiranjirie kuonia mundu ni afloataga na bado ndi afloat ngona ta nguthie thi na nguire na ku ndikaona maingi twathie coast twahamba ferry we ndoraga mai macio ndathi ahingite maitho ndikae kumona tondu na itungithie thiini ngota kuma atia hau kuona reke njuge cia guku Kenya ri Nairobi half life ni angenirie ingenda gutuika producer at least miaka 5 iguka ri ngoro ni ndirateithia andu niguo handu haria ndithie ri mundu igeni handu ni oirwe iguru ni undu wakwa wandutira wira ri ni nguhota nie nguhota gukuriha bei ya ciagirire. Ndingiuga ndi fan wa sports ati uguo muno no kiria ni nditaga wa Man U ona gutuika Man U njui turuni kuria handu hathie atiriri kati ya Man U na Arsenal gani Man U. Advice kuri itu anini ntutige gutengerera relationship maisha maya twaikara ri magirirwo ni gukorwo na ugi so tuiretu tigaiga anake mekuo matirathira gutie kundu marathie na mundu ena wake uria Ngai akuigeire.